hũgũrũrũ-inĩ cia irĩma cia Baringo ya mũhuro. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Emma-Rich nĩ hĩndĩ Talaa Chelagat wa ũkũrũ wa mĩaka 83 arathiĩ na mbere na mathomo make ma kĩrathi kĩa mbere thukuru-inĩ ũyũ, no kũrĩ we ti nyota ya gĩthomo ĩmũrehete gũkũ. Nikaamua kama koko nitoe sehemu ya shamba yangu ili tuweze kuchengea shule. Yenye imenifanya nipende shule ni kwamba ninahitaji pia shule iweze watoto wenye wamewacha shule kwa sababu ya umbali wa shule, kwanza hasa wale wadogo ambao wamewachwa wachunge mifuko na wakae nyumbani waweze kukuja shule ikuwe karibu. Maugĩte itũra rĩrĩ gũtiarĩ thukuru o nginyagia rĩrĩa Chelagat aheanire gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wake gwakwo thukuru, amu ciana ciatumaga thabarĩ ndaya gũthiĩ thukuru ĩrĩa yarĩ hakuhĩ nao, ũndũ ũrĩa woragaga aingĩ ngoro, na makĩria kũrĩ mwana wa mũirĩtu arĩa aingĩ mekoraga makĩrigĩrĩria hiko-inĩ cia tene. Kilomita 10 mbali sana ndio upate shule karibu. So unaona kwa hii area wanafunzi sasa wanakaa mpaka wakuwa wakubwa ndio wapate kwenda shule. Wachache waliweza kupata kusoma, wengine waliweza waacha masomo, wengine sasa wakashughulikia kuchunga, na katika hiyo hali ya kuchunga definitely kama hakuna kusoma tena, napata wengine wameoleka. Nĩ ũndũ ũrehete wathi mwerũ itũra-inĩ rĩrĩ na mwĩhoko kũrĩ rũciaro rwa rũciũ, amu rĩu ciana nyingĩ na irathiĩ thukuru ĩrĩa ĩrehokwo kũgarũra mĩtũrĩre ya ciana kũhĩtũkĩra kanya ka mathomo marĩa aingĩ a aikari gũkũ matarĩ mona. Hakuna hiyo exposure, so tunaamini ya kwamba hii shule Emma-Rich italeta kufungua watu wa eneo hili macho waweze kuona umuhimu ya masomo. Thoya rĩa ũkũrĩ thirikari nĩ makĩrwo irathi cia kũigana na menjerwo maĩ, amu kuma mone mũgũnda na makĩrwo irathi imwe, macio nomo moritũ marĩa matigarĩte marahĩnga mĩhang'o ya mathomo thukuru-inĩ ũcio. Darasa hakuna, dawati hakuna, mesa hatuna. Tungeomba serikali aweze kutusaidia tupate hizi vifaa ndio masomo hata ya ule mkongwe apate kuendelea vizuri, sababu unaona saa hizi mkongwe amekuja, watu wengi wanahika sasa mfano yake. Geri Fotra Inoro TV, Jitagwo Jenga Wabui.